ya waso ni muthenya ngi muthikiriria wakwa ndoka tusamanie nawe muthenya wa umuthi twaranithie na tukuranie meciria ni tondu ihinda-ini riria andu ni marenda kumaniriria na gukurania meciria rekei tuikare hau tuthikanirie uria ngai ekwenda twaranithie ni tondu ngai ari na hinya iguru ria mibango yothe iguru ria maundu mothe twihokete ngai gutiri undu wina hinya mutuuriri-ini uyu rekei tuhoe twambiriria na mahoya ni tondu mahoya nimo megututongoria na matuike magututauri na maundu maria mothe turenda wee muthikiriria wakwa wa muthenya wa muthe ikara hau uthikiriria uria ngai arenda tumenye uria turendwo tuikaranie na uria turendwo tuike mahinda-ini maya na ngai wamwamugwike wega reke tuhoe baba thiini wa rĩtwa rĩa jesu ndoka o rĩngĩ muthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ maya mũrungu mwega ngai nĩ ngatho ndĩragũcokeria muthenya ũyũ mwega nĩ tondũ nĩ wahe muthenya mathaa maya ona ndagĩka ĩno baba nĩ tondũ ti hinya wakwa nĩ ũhoti waku baba ndagĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro wee nĩ ũĩ nĩ kĩrĩkũ mwathani nĩkĩo ndoka gwĩtiganĩria na kũrĩa ngĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo twahoya na twagwĩtĩkia Haleluya, haleluya, muthikiriria wa Exodus TV, we karibu sana, we karete, muthenya wa ũmũthĩ ni muthenya wa mwanya, ikare hau weterere wĩiguo ũrĩa tũkũheana ũhoro, ni tondũ kwĩna maũndũ merũ tũkwaria muthenya wa ũmũthĩ, igũrũ rĩa generation ĩno ĩkuo na Ngai wamo nĩ egũtũhe hinya. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Evangelist Esther Wanjikũ wa Ndũng'ũ kuma itũra-inĩ rĩa Kĩambĩa wĩ karibu sana ikara hau weterere rĩ nĩ ithaa rĩaku weterere maũndũ marĩa tũkwaria na Ngai wamo nĩ egũtũĩka wega na nĩ egũtũhe ũgĩ ona atũhe hinya muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ihiko ũhiki ũyũ mũnini ihiko rĩrĩ rĩnini rĩkuo mahinda-inĩ maya wee wĩna kana kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ menya atĩ ngai nĩ okĩte gũkwarĩria muthenya wa ũmũthĩ ngai nĩ athugundĩte ũhoro waku nĩkĩo twĩ gũkũ muthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ndĩ haha ngĩenda gũkwarĩria ngĩenda gũkwĩra atĩ o ũndũ na ikinya rĩaguo kwĩ hĩndĩ warĩ kairĩtu kanini ona kwĩ hĩndĩ warĩ kamwana kanini no reke twambe twarie ũhoro wa ũirĩtu nĩ tondũ nĩ ngai ugĩte na nĩ ngai ũrathiĩ agĩtũheaga ũgĩ reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wee wĩna mĩaka ĩno mĩnini wewe stage ĩno nini menya Jehova Ngai nĩ arenda ũgarũrĩre mũtũrĩre waku tiga kwĩrora ũrĩa ũikarĩte tiga kũrora ũthaka ũrĩa wĩnaguo nĩ tondũ ũthaka ũhana ta kĩro mwanake mũirĩtu ũyũ menya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhumbĩre ĩrĩa tũrehumbĩra ona ũthaka ũrĩa twĩnaguo wothe nĩ ngai ũtũhete na ũtangĩingĩra wega-inĩ wa ngai tũrĩ hĩndĩ mũtũrĩre waku ũngĩrũgama rĩu kwoguo nĩ wega tũmenye atĩ o ũndũ na ikinya rĩaguo kũrĩ hĩndĩ ndakwĩra warĩ kairĩtu kanini na rĩu nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kũgĩa mwana makĩria ya mothe tũheanage gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũnini generation ĩno ĩkuo nĩ ĩroneka ndĩramaka nĩ maũndũ marĩa mekuo no gũkũmĩrĩria kwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wee wĩ hau ũtiganĩirio nĩ mũtũrĩre waku wee ũrigĩtwo nĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũgũikara cokia magũrũ nginya ũmenye harĩa atĩ mũtũrĩre waku harĩa wanjĩrĩirie na rĩrĩa waciarirwo wanjĩrĩrie harĩa waciarĩirwo wee wĩ mũirĩtu wĩ kana kanini karũkenge getagwo kairĩtu kana ga kairĩtu rĩrĩa warĩ mũnini ũmenye warĩ na mũrigo mũritũ he mũciari waku na mũciari ũcio waku nĩ akũreria agĩgũkinyia hau no nĩ warekirie mũtũrĩre wa mũciari waku ũrĩa akũmbĩte naguo mwathani agocwo rĩu wee ihinda-inĩ rĩrĩ wee wĩna bamĩrĩ yaku ũmenye ũngĩaga kũgarũrũka mwana ũcio waku ũciarĩte wa mũirĩtu egũkũra ahana oro tawe rĩu kwoguo nĩ wagĩrĩirwo ũgarũrĩre mũtũrĩre waku na makĩria ya mothe ũthiĩ wĩhithe wega-inĩ wa ngai niĩ ndĩrakwĩra ũndũ ũngereire tondũ korwo nĩ ndamenyete ũrĩa mũtũrĩre wagĩrĩirwo gũikara nĩ ingĩathiĩte nganyitana na ndungata ya ngai ĩrĩa ĩkũngũria mũtũrĩre wakwa na meciria makwa nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũndũ wĩtagwo werũ ũkoragwo wĩingĩrĩte werũ-inĩ na werũ ũcio wĩingĩrĩte nĩ wakwĩona atĩ wĩ mũndũ mũthaka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkĩona nĩwe wagĩrĩire rĩrĩa ũrakinyanga barabara-inĩ atĩ ũngĩcemania na mũndũ mũkũrũ ndũramũhe gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ũrerora wathiĩ gĩcicio-inĩ nĩ ũrerora ũkona we wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe no ngũkũmĩrĩria kwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ atĩ ũmenye ihinda no rĩrĩ
Ndino wina nyama hiyore, nuwagiriru kumenya, ule wagiriru wikara situation, ile wagiriru wikara na yomoto ulele inyoyo. Ile ngakai, akuhemu kile kutuma umenye, ati rosio waku, ule wikara. Moto ulele wa rosio, wena fatamu kila, oyu wena kuotake keno. Oda kanyo dhiraga na witeka gata kiro, ona onyinyo omeo dhiraga. Netoto leutole onyinyine, lewe motumia, nureto mami. Kuko umenyagirira muturire waku hindira ureka maundu we guku thino kana we itura irire wekaga menyaga dukanae kuria nari koro ni doi na nari koro ni doi dire hindi yukaga dire hindi igoka iguteithie na reke kwire ngumiriria ngwire ati hindi iria ikinya riri urakinyithukia ri kwiragwo wega mae matari maku makuhitukaga ugitue irutu muru na mwari wa ithe itu mwiritu uyu ni atia wikite muturire-ini waku nigetha utuike wa gucenjia situation iria wi nayo utuike ya kugimara ni tondu haha uri ndagikorwo yothe no uke na wage uthaka ucio waku ndagika no yuke na wage guikara na hindi iria urathii ukinyururagia andu aria akuru gugukira Jehova Ngai ni okaga akagarurania muturire waku akaotua ungi nigetha uikare ukimenyaga ati ti theru Odo na ihinda riaguo na riria urona uria ungi uria ikarite tigaga kumuthekerera ni tondu hau onae niho urorete gukinya stage iyo niyo urorete gukinya koguo ni wega we mwiritu uheage uria ungi gitio ni tondu we nduri undu wonaga munene muturire-ini waku no Jehova Ngai arauga atiriri ati hindi igakinya wonage nduma i mbere yaku na hindi iyo ni rucine ni hindi gwakia geria kugarurira muturire waku na nindirakwira wega ndirakwira ati ati korwo ni ndoi na ndirandeithia tha ici ndi mukundire ati ucucu korwo ni ndoi ndingindeithia tha ici ni ati korwo ni ndoi ingiagarurire riria ndari mwiritu nginyukithie na ikinya ria kuingira wega-ini wa ngai nigetha ndugame na njira iria muturire uria ngai arenda na korwo ndi muhande ati korwo ndi itunda riega itunda riraikara riri ruru muti mururu utarabatara guitiririo mae ni tondu ni ingiaitiriirie mae muti wakwa hindi iria ndari haria ndi kairitu kanini hindi iria ndaciarire mwana wa mbere na hindi iria ndaciarire mwana wa keri nigetha nduike wa kurera ciana ciakwa cikioya muturire wakwa uria ndi naguo riu ihinda-ini riri reke ngwire muru na mwari wa ithe witu maundu ni maingi na ni maritu onini ni uthiraga na mae ma irutu-ini mae matari maku makuhitukaga ugitue irutu kiu nikio ngukumiriria nakio no ta kanyuiriire ndoi kari rita koguo ndirakwira tondu ni ndikanyuiriire nii nikio ndirageria gukumiriria gukugarurira muturire waku tondu kwina ingi maraiga I don't care kwina andu mataramakio ni maundu ma guku thino ati riria uranyururia mundu uria ungi ukariganirwo ati ino thi ni iroka ikagaruruka maundu ni maragaruruka na makiria ya muthecuthiriria ihinda-ini riri uragwikaire kuri na andu mari hari iguru piu no muthenya uyu wa umuthi mathina maria menamo riu maroria nari korwo ni ndoi ati kwi mutumia utangioya huma athii gibarua kwi mutumia utangithii kuhura nguo kwa mundu mwiritu generation ino nini no ni aranyuria uyu urerutira mawira make na wira wake uramunyuria niki niki kiratuma uriganirwo ati haria we ari no uikio ho ni tondu Jehova Ngai arauga ni ukite kugarurania maundu na no korwo uragiginyana na muturire na utangigera mathina-ini nduri hindi utangi ungimenya ngai uria ekaga koguo muru na mwari mwiritu uyu menyerera guthirikia uria ungi tuaga wa kumumiriria na wikire wega-ini wa ngai ucaranie na ndungata ya ngai angikorwo ni urona muturire waku uria wikarite muturire waku ni wakunyurorania muturire waku ni wakuirira uria ungi ngoro tiga rugamira hau rugamira hau tiga gutwara maundu mau na mbere ni tondu muturire waku ni guthukia urathukia muturire waku na ni ihinda riri andu aya anini atumia aya anini ati we riria waikara gwaku wega urona guothe ta guikarite wega menyerera muno umenye ati
Oto na ihinda rĩaguo na nĩ tũrewa wega atĩ tũikare tũkĩmenyaga atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ na rũciũ nĩwe. Koguo rĩrĩa ũreka maũndũ matarakenia andũ a thĩna rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkĩnyũrũragia andũ thĩiniĩ wa barabara-inĩ rĩ, menya o nawe ihinda wĩna rĩo. Na kwa Ngai guothe, Jehova Ngai araiga o mũndũ ena bairo yake ĩrĩa arĩandĩkaga maũndũ make. Ũmenyerere maũru maya mothe, kũnyũrũria gũkũ gũtikae kũingĩha mũno gũkĩra gwĩka mawega. Matware maeheria mawega, ikĩra mawega makorwo me maingĩ gũkĩra inyũrũri iria ũnyũrũragia andũ arĩa angĩ. Tiga kuorota mũndũ na kara kamwe, nĩ tondũ rĩrĩa wanjorota na kamwe, ta cũthĩrĩria wone wĩorotete na tũigana. Ũgĩ nĩguo ũrendekana, ũgĩ nĩ ũrendekana mbere ya maũndũ mothe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ ma gũkũ thĩ ũtarĩ na ũgĩ umanĩte na kwĩ Ngai, na ũtarĩ na mũndũ ũkũnyitĩrĩirie ũguo, ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo mũtũrĩre waku wĩna thayũ. Mahinda maya nĩ tũrona atĩ rĩngĩ na rĩngĩ aciari nĩ mathire, aciari aku nĩ makuire, na hĩndĩ ĩrĩa wee ũkenda gũtarwo nĩ ũkarigwo kũrĩa ũkũrora. No ihinda-inĩ rĩrĩ andũ marorĩra wega-inĩ wa Ngai. Wee ũĩ ndũrĩ na mũciari waku hakuhĩ, wee ũĩ mũciari waku nĩ akuire. Caria ndungata ya Ngai ĩrĩa mũngĩnyitana nayo, ũmĩũrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, tondũ nĩ njĩkaga maũndũ maya, ndĩkoraga nĩ njĩkire. Ngiuma nyũmba ndikoragwo ngĩmenya atĩ no thiĩ njamanie na mũndũ ndĩmũtue mata. Ngiuma nyũmba ndikoragwo ngĩciria atĩ no ndĩhiũrĩrie mũndũ, nĩ tondũ nĩ ndĩraigua ndĩna ũrugarĩ wa mwĩrĩ. No Jehova Ngai nĩ arakuona maũndũ macio mothe ũreka. Ũrie ndungata ya Ngai atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩhota kwĩmenyerera, njage kwĩona, ndige kuona mwĩtĩo ũrĩa ndĩnaguo, ndige kuona indo iria ci ndĩnacio, ona ndige kũrorotheka ũrĩa ndĩnaguo. Nĩ tondũ kũrĩ maingĩ marĩ athaka, na ndagĩka ĩno ũthaka wao no wa tũhũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũirĩtu ũyũ, ihinda nĩ rĩrĩ, mathaa nĩ maya, Jehova Ngai aria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũguo menya ũrĩa ũgũikara thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Cenjia situation ĩrĩa wĩnayo. Ona kĩmera nĩ kĩroka gĩgacenjio. Ona andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene, mwaka ũyũ haha, kĩmera gĩkĩ ahanda waru, gĩkĩ kĩngĩ athiĩ akahanda mbembe, na gĩkĩ kĩngĩ nakĩo akamenya kana nĩ thũkũma egwĩkĩra. Ũguo menyerera mũtũrĩre waku, cenjia mũtũrĩre waku, wĩikare na situation ĩrĩa Ngai arenda, ũrũgame na kiugo kĩa Ngai, na ũhotani umanaga na kwĩ Ngai. Wee ũrenda kũgarũrĩrwo mũtũrĩre waku, Jehova Ngai arauga nĩ okĩte nĩ tondũ nĩ wamwĩta oke akũgarũre mũtũrĩre waku, na no nginya akũgarũrĩre. No ũtangĩkorwo na mũndũ ũkũnyitĩrĩire, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkontrola mũtũrĩre waku wee. Nĩ tondũ ugaga niĩ nĩ niĩ, akĩrĩ niĩ rĩu. Waumĩra thĩiniĩ wa barabara-inĩ rĩ, wona maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ tondũ wĩna ũngai thĩiniĩ waku rĩ, nĩ tondũ wĩna mwarimũ ũrĩa ũgũbundithĩtie rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngiuma wega-inĩ wa Ngai wanjie kwĩyambararia na nĩ ũbundithĩtio. Ũguo nĩ ũgũikara na ũgĩ, ona rĩrĩa ũraima thĩiniĩ wa nyũmba yaku, ũgĩ wĩ thĩiniĩ waku, na nĩ gũkũra ũrakũra rĩu, koguo ndũracoka na thutha. Ũmenye ũrĩa woya gĩcicio ũkerora ũkona wĩ sawa, ũmenyerere gũkorwo kwa Ngai ndũroneka wĩ sawa. Ũguo nĩ wega, niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkũmĩrĩria, nawe mwanake ũyũ, na nĩkĩo ũrona airĩtu aingĩ mĩciĩ yao nĩ ĩrathiĩ ĩgathira nĩ tondũ wa kwĩyambararia. Waimĩra na bara ndũrenda kuona andũ arĩa angĩ tarĩ andũ, na ũgathiĩ ũkonana na nginya na arũme angĩ, ũkona mũtũrĩre waku atĩ mũthuri waku nĩ umagarire nĩ athire wĩra, no we nĩ waingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ nĩ tondũ wĩna kamwĩtĩo. Okorwo nĩ kwĩhumba ũrehumba, menyera mĩhumbĩre yaku. Ũrĩa wehumba, wĩhumbe kwĩ mũthuri waku. No maũndũ-inĩ maya mangĩ, umĩra bara wĩhumbĩte ta mũtumia, tondũ wĩ mũtumia we.
na hindi ria ureka maundu mau no ukorwo ukiumbora uria humba no ni kunyararwo uranyararwo no urona wikarite muturire waku urona wi sawa no andu aria angi ni marakuorota na ni maragia uhoro waku uguo menyerera we mutumia we uhikitio menyerera muthuri waku ndakanae ritho ni rigiaga kihuti agacoka na thutha agagukora maundu-ini mau moru na ndukahota kwiohora igoro ria muturire ucio ni tondu ni weingiria situation-ini ya muturire wa thina nake muthuri waku riria ona maundu mau na kai tukiri na munyakai ni egugikumagaria na egugigutwara kwanyu-i na wona wathii kwanyu-i muciari waku ni tondu ni aiguire kana brother ciaku-ri ni tondu ni mamu wanyu ringi na ringi ni eherire ni mekurigwo atiriri wacokia ki na ni ugubandikwo ritwa witagwo ritwa riuru na tiri o riaku ni we webandika reke tumenyerere airitu aciari atumia ya nini generation ino nini kwina thina na ni roho wikuo uguo roho ucio ukienda wikire thiini waku ni ukuingira ni tondu we ni woku ukaribica ni wagiriirwo kumenyerera ati muturire wakwa ri ngwenda wikare atia ngwenda heo gitio bara atia ni tondu gitio gutiri hindi kiguragwo na mbeca gitio nuwa ukwiheithia ni tondu wa maundu maria mothe urikaga muturire uyu ni urenda kuheshimiwa uheshimu muturire ni tondu muturire uyu utangi uheshimu nduri hindi ugukuheshimu na waingirwo ni roho ucio muru ugukuonia atiriri ona ndathii ndinjaga-ri maundu no no kawaida kawaida gutiri undu uyugite muru na mwari wa ithe honoka nginya mwiri ucio waku umenye ati maundu maria ureka mihumbire ria urehumbira yothe gutiri undu wi nduma muturire-ini wa ngai kwa ngai uroneka wi mburi kabisa na ni kaba gweterera ati uganwo ni ngai gukira mundu wa guku thi uguo riria uraumira wi bara na ona riria mundu ehumbite gakuo kega-ri waumira bara-ri jehova ngai ni akenagio niwe o ta uria urakenia andu aria angi na ningi ona uhoro wa gwikira ciugo thiini wa kanua gaku hindi iria uraruta ciugo na ukamenyaga ati ti andu othe a kawaida muracemania nao ni kuri andu aria gutiri hindi ungikurana ndungata ya ngai ni iriku koguo ni urithiaga ukirumaga nginya ndungata cia ngai no nduramenya nio uraruma na ni kiu ni kirumi ucio ni mugambo ukuingira thiini waku na ni wahanda mbegu njuru thiini wa muturire waku na wa ciana ciaku ungigoka gutaukwo ati maundu maria wekire ni tondu nduri muhonoku nduri hindi ungitaukwo kana nduri hindi ungimenya ni warumire ndungata ya ngai ni tondu nduri ungai ni kuga atia tondu mundu muhonoku hindi ciothe na mundu uri uhoro wa ngai ndari hindi athia akiaragia ciugo njuru ni tondu ndungata no turacemania nacio andu moi ngai no turacemania nao uguo ni wahanda mbegu njuru thiini wa muturire waku na thiini wa mucii waku na no ta uria ungitigirwo kirumi na kirumi umenye ugitieheraga oro uguo utangikirutira igongona kirumi gutiri hindi githiraga na ni kio ona ona andu aingi marathii makaruma aciari ao ni tondu ni mariganiirwo ni muturire matirona muturire no karirikana atiriri muciari ucio-ri kana ni muciari wa muthuri kana ni muciari waku aguciarire aciarite o ta uria we waciarirwo uguo ni wega tuheshimiane tuheshimu miaka iri andu aria me mbere itu andu aria me iguru ritu tiga kunyuroria tiga kuruma wenda gukuruma reke akurume no wendo ni na rutha rwa kuruma muciari waku ni tondu muthenya uria muciari waku akahinga ritho ni ukarigwo ugutarwo nu na ni ukarigwo uria ungiruta ciugo ni ndamwitire ni tondu mundu utari na uhonokio thiini wake ndaririkanaga maundu moru aneka na ni kuri andu aingi mici yao imomokete kana ithirite ni undu ni marumire ndungata cia ngai ni marumire amami wao na makiaga gucoka na thutha kumenya ati uguo ni atia na matire magana ihinda ria kugia na mundu wa kumera atiriri wagirirwo uthi kwi ndungata ya ngai nigetha ituike ya gukuonereria njira iria ukugerera nigetha mucii waku utuike wa kurugama gukwira atiriri mugi ni mutare
Niä nä ndagutara nä ndakå he kä rä a gä thä inä wakwa nä ndakå mä rä ria ndakwä ra na ndakå he å gä å guo we wä na må thiä re mä thiä re ä tagä rä ire hoya ngai akå garå rä ra må thiä re å yå hoya ngai akå garå rä ra kwä ona gå kå å thaka nä å raitä ka ta kä ro å thaka nä kä ro å rä a kä ro å ngä kora gä kå rä te gä gacoka rä u ningä ihinda rä a kinyä rä ra rä he ndä gä itä kaga gä othe no no ngä thiä hau haitä ka kä ro ndå ngä ona kä ndå kä agä rä ru thä inä wa kä ro kä u nä tondå gä itä kaga na gä kahoha na gä koma bana cibiwe nawe mwanake wa ihinda rä rä kå rä na anake nao mathiaga meambararä tie thä inä barabara-inä nä wathiä nä wanyua kä rä a wanyua we mwä mwanake no nä å gå bangä te atä ndäracemania na nyina wa ng'ania kana ndamå kora kå rä a ngå må kora ngå må ruma nä tondå nä anjä kire ona na må tumia å cio nä gokwä ra kwä rire ä morio wa ng'ania rä kota ngä cenjie må tå rä re waku nä tondå ena å ngai thä inä wake na nä tondå nä aramenya atä må ciari waku ndarä hakuhä rä no nginya ingä kwä ra garå rä ra må tå rä re no nawe we wä mwanake å rona atä nä wega å thiä å nyue njohi kana kä rä a å gå thi kå nyua å ke å nyume menya kä u nä kä rumi wekä ra thä inä wa må tå rä re waku mwanake å yå na thä inä wa nyå mba yaku nakuo wainå ka å hä thie å rege kå reherwo kä rä a å renda hau metha-inä nyå mba ä yo ndä gå ikara na thayå nä tondå we å rä ona å ru å rä a nä tondå må tumia å yå waruma rä athiä maru-inä athiä kå rä ra nä ruo å rä a wa må ruma naruo nä tondå we nduma na we å raiga nä njohi no ti njohi nä å ndå å gå bangä te nä å ndå uma memory-inä yaku rekei tå menyage mwanake na må irä tu ihinda-inä rä rä nä kå renda å gä umanä te na kwä ngai na we wä må tumia nä we å ngä tå ma we må irä tu å yå nä we å ngä tå ma må thuri waku agarå rå ke må tumia kå rä na atumia angä nao marä rio na nakå u rä merwo kaå ndå nä må tumia na nakå u rä na nä maramenya athuri ao nä akwombå ka rä megåka mamå nyite mamå ikagia thä ä nä å ramenya å rä a nyina ng'ania njä rire agakä ongerera cumbä agakä ongerera cumbä nä tondå nä arenda må thuri wake akore må tumia å rä a nä getha gä kano gä ake kä iganä re no wawe må tumia å riganä rwo atä rä rä nä må ciä waku wenjera irima nä tondå må thuri waku hä ndä ä rä a athiä aruma nyina wa ng'ania å cio ahana må ciari waku nä athiä nä akä må ruma nä amwä ra å rä a wothe ä kwenda no gä kano gä aku nä kä iganä ra no å menye atä ä yo nä mbara wekä ra thä inä wa må ciä waku na må thenya wa mä thenya må thuri å cio waku jehova ngai no akamå he å gä athiä agarå rå ke athuri mahana kä mbu nä agå thiä agarå rå ke no agä å ka thä inä wa nyå mba ä yo mbara ä yo gå camania nayo no tå rä na gwä ciria atä nä ndä ramwä kä rä te cindano ya gå thiä kå ruma må ciari å rä a å cio nä mamu wanyu å cio hana mamu wanyu koguo menyerera wega biå maå ndå marä a å reka wä gå kå thä no menyaga atä jehova ngai atä nä arona maå ndå mothe na no nginya gä kombe kä rä a å ranyuithä irie må ndå å rä a å ngä no nginya å ronawe å nyuä re gä kombe kä u na maithori marä a ararä rä te no nginya gä a maå rithanio maita å guo menyerera wega må no no ta ngä thiä kwä ndungata ya ngai hiyo iriku akionja kwa ivo lazima å pitie ata wewe mara kwa mara no nginya jehova ngai ahå rithanie maita thä inä wa må tå rä re waku å guo menyerera må no å rä a å reka wä gå kå thä no menya jehova ngai nä arona na nä aiguaga koguo reke tå kä aria å rä a tå raria å menyage atä ti andå othe arata aku ciugo iria å rathiä å kera andå arä angä no rä ci mwene no arä cimenya nä tondå kwä ina å ngä å gå thå ire no arakuonia nä akwendete tigana na å rata wa gå thiä gå twara ndeto cia ng'ania kå rä andå arä angä menyerera må no hä ndä ä rä a waumä ra gwakinyä rä ra tå wathiä kå gå ra irio cia kå rugä ra ciana ciaku thiä å gå ra irio na wä inå ke thä inä wa nyå mba yaku å tarä ndeto cia må ndå å heanä te nä tondå nginyanä rio nä cio irehaga mbar na ikarehe thä na thä inä wa mä ciä ä mwe mä ingä må no ä hå rithanagia å guo å gatå ra å haragwo nä atumia arä angä nä tondå nä waragia we ndå kiraga hä ndä ciothe nä å camanire na å rä a å ngä no å ramwä ra cia ng'ania we wä gä korwo ho maå ndå -inä mothe gå tirä ndeto cia må ndå å tamenyaga å tå rä te warä tie cia atumia arä a aitå ra rä aku airä atumia ha mburoti yaku we nä womenyaga kä rä a mararä ire
gukomereria atiriri mutumia mutumia niwe wakaga na niwe omomoraga mucii uguo wimenyagirire muno hindi iria urauma nja ya uhoro hindi iria urathi na ku barainĩ wikindirage o ta uria ungikindira thiini wa nyumba yaku hindi iria wina mugeni uhete gitio thiini wa muturire waku thiini wa nyumba yaku tondu ni kuri atumia angi ni menyihagia muno riria mona athuri ao no reke muthuri aumagare athii wira we tuhutikaga niwe wa itura riu riothe niwe waragia kuma miaka ya nginya rugoko icio ciothe niwe uthiaga ukihataga ukamenya ati kwang'anio ukamenya nginya nyina ya ruria ehumbaga ukamenya nginya nyumba ya nyina ya ruria ehana menyerera muno menyerera muno ndukanae guikarirwo thi ni tondu meragwo ati maikarirwo thi onawe ciaku no ukaikarirwo thi ni tondu ni waraga gicanjama ukarugamia andu thoko-ini ukarugamia ugathi kwa mundu ukamucerera thiini wa nyumba yake ini uramenya nyina yeru uria aikarite gwake ini uramenya uria ararite ona ndarainia ni uria ahurĩtwo ni muthuri wake tambe umenyerere ciugo icio waruta thiini wa kanua gaku ni tondu rucio niwe ukaririrwo wa guku thi ndwambataga iguru niguo ndoka gugikumiriria gukwira atiriri mutumia mugi ni uria ukindagiria maundu mutumia wina uhi ni uria umenyaga ati wega wa ngai wi thiini wake mutumia mugi ni uria ucaranagia na ndukata ya ngai nigetha tuike wa kurungwo njira okorwo ni uragonyokete ugatuika wa kurungwo ngai wa mwangirwo gwika wega ngai wa mwangirwo guthondekera muturire waku ona kuonithanie ati uria wagirirwo ni kwaria riria uraumira kuri andu tiga mutumia ndagukuhoera ndakuria jehova ngai angirwo kugarurira miikarire yaku mwari wakwa ona muriu wakwa koguo menya guthondeka mbegu yaku hindi iria uramihanda wĩ gũkũ mũtũrĩre-inĩ ũmenyerere wega ndĩkanakinye handũ ha kũrĩrwo matunda matuĩke ma kũrũra nĩ maũndũ marĩa wanaria na maũndũ marĩa waneka ũguo menyerera mũno mĩthiĩre yaku menyerera mũno nĩ tondũ situation ĩno nĩ nditũ mũno kũrĩ andũ aya anini we ũikarĩte ngai arũgamĩtie thĩinĩ wa mũciĩ waku ũkaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ikara ũgĩthaithaga ngai ũkĩmwĩraga thengiũ jehova nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩ wahe gĩa kũrĩa na waũkĩra mũthuri ũrandehera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua koguo tigana na cia ndeto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũtũrĩre waku ngai atuĩke wa kũingĩrĩra makĩria na jehova ngai nĩ arauga nĩ egũkwambararia makĩria wona watuĩka mũtumia mũgĩ nĩwe wĩcaragĩria nĩwe wĩthondekagĩra mũciĩ wake ũguo ngũkũmĩrĩria ngwĩre ũikare ũkĩmenyaga atĩ kĩu nĩ kiugo nĩ ngai waheana ũhoro waku nĩ mũgambo warutwo nĩ jehova nĩ ngai wauga warĩrio ũguo nĩ wega kũmenya na kũrĩ na atumia aingĩ nĩ thiĩte kwaria na atumia aingĩ no ũkaigua atĩ mĩtũrĩre yao ũrĩa ĩthũkĩte no arauga atĩ niĩ nĩ nyonaga ndanekona na ndanauga ona ũguo nĩ ndĩrona tarĩ kĩo gĩtũmĩte mũciĩ wakwa ũtuĩke wa gũthũka ũguo kũrĩ na andũ angĩ no ndikũmagweta marĩtwa nĩ mahũrĩte thimũ na makaria ona angĩ nĩ tũrathiĩte na tũgĩcamania nao no kaigua mũtũrĩre wake atĩ harĩa situation ĩrĩa rĩ hau tiho angĩrĩ ndagĩka ĩno nĩ areyumbũra na kanua gake na ona nginya agatũmana akauga thiĩ mũnjĩrĩre ng'ania nĩ ndamuohera ndirĩ na ũru nake nĩ tondũ nĩ aramenya harĩa akĩtwereire ikinya cokia magũrũ nginyo ũmenye harĩa watereire ikinya na jehova ngai nĩ ekũrũgamia mũciĩ waku na ũtangĩaria na ndungata ya ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmenya mahĩtia maku harĩa manjĩrĩirie thĩna wa mũciĩ waku harĩa wanjĩrĩirie nĩ tondũ nĩ kũrĩ maugaga atĩrĩrĩ ngĩrĩ na mĩaka ĩrĩ na gũtirĩ gwathi ũndũ ngĩrĩ na mĩaka ĩtano na ndirĩ ndona ũgarũrũku menyerera atĩ wega mũno o ũndũ na ihinda rĩaguo na nĩ kũrĩ na ingĩ maragerera mbara-inĩ nditũ mũno nĩ tondũ nĩ mekire maũndũ na kũu thutha no matirĩ magũkanĩrwo nĩ kũmenya ngai wa mwakĩro gwĩka wega we mũtumia wĩ hau we wĩ generation-inĩ ĩno ya kana ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ we ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre waku na tiguo warerete ciana ici ciĩna gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ menya harĩa watereire ikinya na no kũrie hau hena namba ya thimũ ũngĩenda gũkũmĩrĩrio na ũngĩenda kuonio njĩra ya ũhonokio na ũngĩenda kuonio njĩra yaku harĩa watereire hau hena namba ya thimũ ũngĩhũra na nĩ ũkũnyita ndungata cia ngai na nĩ ũkwarĩrio no nĩ ũkũmenya harĩa mũtũrĩre waku ũrĩire na nĩ ũgũcenjia situation yaku nĩ kũgarũrũka na njĩra ĩmwe nene mũno nĩ tondũ ngai nĩ arenda ngoro ĩrĩa ĩrenyihia ngoro ĩrenyihia ngoro ĩna ũgĩ
ihinda inä rä rä nä tondå å gä wä mbere ya hinya må rå na mwarä wa ithe witå we mwanake na må irä tu nä tha ndä rakå iguä rä ra nä gå korwo atä we å reyona å rä mwagä rä ru no jehova ngai ndakenetio nä we å guo garå rä ra må tå rä re waku hau hena namba ya thimå å ngä subscribe youtube nä å gå thiä kå na nä å gå kora namba ya thimå å guo nä wega wä ikare å kä menyaga atä gå cenje å horo wa gå cenjerio må tå rä re waku nä å rä kå na ngai nä egå kana nä å kä te nä kä o aranja å horo å yå nä getha agå cenjerie må tå rä re waku wä ikare o ta wendi wa ngai no ti wendi waku tondå waikara o ta wendi waku gå tirä hä ndä kå rä agä ra namba ya thimå ä hau ngä subscribe å thiä youtube å subscribe nä å gå kora namba ya thimå hau na nä å kwaria na ndungata ya ngai na nä egå kwä ra å rä a wagä rä irwo nä gå ikara thä inä wa må tå rä re na situation ä na å rä a ärenda gå ikarwo nä tondå nä kå ritå må no kå rä anake yanini marahikania na irä twa yanini ona nä kå rä mareka mohiki no å hiki wao ndå rarå gama nä kä gä tå mi we wä må irä tu kå rä å ndå wekire we wä mwanake kå rä maå ndå wekire magä tuä ka magå ka gå thå kia må ciä waku nä tondå na no kå rehä two nä kå rä ngoma no arehä ta akauga ndå gå ikara hautaka maisha mazuri koguo wä menyerere må no fikiria sana na å kumbuke mambo yenye ushawa ifanya mambo ulifanya bereni kabla uoreke maå ndå wekire å kä gä a mwana waku wa mbere nä mo megå gå tå ria na maithori å guo reke nguä re kå mä rä ria nä kä ondoka gå kå mä rä ria må thenya wa må thä na nä tå gå thiä na mbere ona å horo å yå nä tå gå thiä tå gä kindä raga we å kå hå ra thimå nä kå hå ra thimå na nä tå gå gå cokeria anja yaku na ngai wa må nä egå gwä ka wega na nä egå kå gå kagå rå rä ra må tå rä re waku nä egå kuonia å theri mbere yaku reke tå kinyie å horo å cio hau no nä tå gå thiä na mbere na kwaria nä tondå å horo å yå å kå rainie ona å horo å cio wa kå rongoria ngai nä tondå kå rä na maå ndå macio nä maå ndå maritå må no thä inä wa må tå rä re waku atä må ciä waku wagarå rå kire oro rä mwe ndwamenyire ona må ciä waku wacenjirie å guo menyerera må no ndå kae gå ikara må tå rä re wene nä tondå må tå rä re waku wacenjanirio nä mwario wa må ndå kanua nä karumaga na nä karathimaga å guo nä kä o ndä rakwä ra må irä tu wakwa ona mwanake wakwa ikara hau ikara hau wandä ke message kana å hå re thimå na nä å gå cokerio kä å ria gä aku kä rä a gä othe å kå ria nä å gå tuä ka wa gå cokerio na ngai wa mwoyo gwä ke wega watuä ka wa kå nyitanä ra na ithuä nä tondå å horo å yå nä må heane na nä å renda kwario mä tå rä re ya andå aya nini nä kä o ä rathå ka nä tondå marathiä mena å rugarä må ingä må no må ndå akona atä ti therå aa niä nä niä ndä kä rä na gä coka mwanake akauga aa gå tirä å ndå å makagia niä no gå tirä å ndå må nene kwä ngai kwä må ndå wa gå kå thä no å menye atä atä kehia ka ä na i gothe gaturanä rwo nä ihä tia kå rä ngai å guo ndirä no ndå ngä ngä kwä ra niä no ngå mä rä irie å guo na ngå njoke rä u nyingä re å horo wa maå ndå marä a matå koraga må tå rä re-inä witå atä må tå rä re å twä naguo ihinda-inä rärä rä nä må tå rä re må ritå må no na nä kå rä marona atä må tå rä re wao ndå rä hä ndä å ngä cenjia no må tå rä re waku å ngä å garå ra nä rärä nä tondå angä korwo jehova ngai nä å ikä rä te wega-inä wa ngai rä a jehova ngai arauga atä rärä atä nä werå wä thä inä waku na nä å kå ruta werå wä rå werå å yå å ngä å ruta nakä å ngä tuä ka wa kå garå rå ka rä thä inä wa må tå rä re waku rä atä nä wonaga nduma ä mbere yaku å cio nä werå wä naguo thä inä wa ngoro yaku nä werå wä ingä rä te thä inä wa må tå rä re waku nä kå rä maå ndå å rarigwo rä angä rä hä ra ciana school fees å cio nä werå nä kå rä maå ndå å tarä na gä a kå rä a å cio nä werå nä kå rä maå ndå wä na mathä na nä kå rä maå ndå wä na mwana njera na å cio nä werå å ngä ngä ra thä inä wa isaia hau 35:1 nginya 4 rä nä gå kå he å horo wa werå nä kuga atä a må rå na mwarä wa ithe witå ingä ra thä inä wa mandä ko ma ngai wä igu atä rä rä atä maå ndå mothe å ragerera rä nä werå wä thä inä waku na å ngä enda kå weheria rä nä å kwehererio nä jehova ngai nä tondå mathä na marä a wä namo nä werå wä thä inä waku na werå å cio nä jehova ngai å kä hota gå ka gå kwehereria nä tondå rä rä a å ngä ingä ra kä hinga-inä rä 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 a å ngä ingä ra kä hinga-inä wone hatirä na njä ra rä na githä kä hinga kä uti kä o gä tagwo werå å guo ndå nä hä ndä å ona to å ngä hota kå hä tå ka thä inä wa kä hinga kä u we wä må ndå no ona weta jehova ngai nä ekweheria kä hinga kä u na nä å gå tuä ka wa gå tuä kania
Jehova Ngai nĩ arakĩenda mũndũ wĩna ũgĩ thĩinĩ wake, ũkamenya atĩ gatu gaka goka mbere yakwa, haha hatirĩ na ũndũ, aha nĩ ngũhũthũka, nĩ tondũ ndĩna Jehova Ngai, na ingĩmwĩta maũndũ mothe no nginya matuĩke ma kwagĩrĩra. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ngũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, wee ũremetwo nĩ gũtwara mwana cukuru rĩ, ũcio nĩ werũ, no waingĩra wega-inĩ wa Ngai, Jehova nĩ egũkũrehera ũtheri, nĩ tondũ nduma nĩ ĩkwehera mbere yaku. Na wee wĩ wa Ngai, ndũrĩ na kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgũtanga thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Unapasua kila kitu. Wakati uko na shida, wewe jua Mungu ako mbele yako. Kwa hivyo pasua uende kwenye unaenda. Umenye ati Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie maũndũ mothe marĩa wĩkaga wĩ mũtũrĩre-inĩ wa riũa. Menyaga atĩ nĩ marĩa mothe ũracemania namo magerio nĩ werũ. Na werũ ũcio nĩ Jehova Ngai ũgũtuĩka wa gũka gũkwehereria. No wathiĩ na ũmwĩre tũrĩ ũndũ ũgwĩka. Mwĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũhotaga gwĩka, nĩ tondũ mwĩrĩ ũtangĩwatha. Kwoguo meciria maku marĩa wĩ namo, Jehova Ngai rĩrĩa aingĩra thĩinĩ waku, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wonaga wĩ mũnene. Ona ũngĩgera handũ horaga nagwo atĩ wĩigue haha hanoragĩrwo andũ, Jehova Ngai nĩ athiaga na akũhũtũkie werũ-inĩ ũcio, na nĩ ũkumĩrĩra. Nĩ ũkumĩrĩra nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũmwĩtire akwehererie werũ ũrĩa wĩ mbere yaku. Jehova Ngai nĩ arakĩenda mũndũ ũra wĩna ũgĩ thĩinĩ wake. Wee ũtwarĩtwo thĩinĩ wa ithitango nyingĩ, kwĩna mathitango maingĩ ũthitangĩtwo namo. Thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ, kwĩna maũndũ wĩigĩrĩirwo igenyo nyingĩ, na nĩ ũrewo ũtangiuma kũu, tũtingĩikara na gũkũ. Ndegũikara gũkũ na tũikare. Ndangĩhota gũikara gũkũ na niĩ njikare. Ũguo menyerera wega mũno. Ũtangĩta Ngai nĩ ũkumagara na nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũkuoha mĩrigo na nĩ ũkumagara na nĩ ũgũthiĩ. Ũtakĩrĩ na Ngai thĩinĩ waku na wĩna mũndũ, rĩu we wagĩrĩirwo ũgakiraga. Hĩndĩ ĩrĩa ũraikĩrio ciugo nĩ ũcio ũrakwĩra, kana nĩ acio magũikarĩire thĩ magĩkwarĩrĩra. Na nĩ tondũ nĩ ũraiguire kiugo nĩ kĩraugire atĩrĩrĩ, atĩ matũrĩte maikarĩte thĩ magĩgũcirĩrĩra ũrĩa ũngĩthira. No Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ, mwana wakwa, ndĩ thĩinĩ waku, tũkagerie kwaria gũcokia kĩũria ona kĩrĩkũ. Nĩ tondũ Jehova Ngai arauga e thĩinĩ waku, nĩ agũthondekete mũtũrĩre waku. Gĩikaro kĩrĩa wĩikarĩte rĩ, Jehova ũgĩthiĩ kũu, Jehova nĩ amenyaga kũu nĩ gwaku. Kwoguo menyerera wega mũno, wĩikare wega-inĩ wa Ngai na ũtwarane na ndungata ya Ngai. Nĩ tondũ ũtarĩ na ndungata, gũtirĩ ũndũ oro norĩkũ ũngĩhota gũtoria. Nĩ tondũ ithuĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtũtongoragia, tũkaugaga atĩ tũkehĩtaga. Niĩ gũtirĩ kũndũ mangĩndwara, gũkũ akĩrĩ gwakwa. Kanua gũtirĩ hĩndĩ kangĩgũteithia mũirĩtu ũyũ mwanake ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ kanua kangĩgũteithia. Kũu wandĩkĩtwo wĩra rĩ, nĩ ũrerwo nĩ ũgũbutwo, no nĩ ũraruta kanua gaku, ciugo cia kanua gaku, gũkũ matingĩnduta niĩ. Ũmwĩrĩ ndũrĩ kũndũ ũthiaga. Ũyũ mwĩrĩ no tũhũ, na nĩkĩo twĩrwo wega atĩrĩrĩ, nĩ kama maua. Na nĩ ũmaga ũkarigwo nĩ atĩa. Wageria kuoya gĩcicio wĩrore, ũkarigwo ũyũ nĩ niĩ kana ti niĩ. No nĩ we, no nĩ tondũ nĩ werĩanĩirie nĩ maũndũ marĩa wĩnamo. Mũtũrĩre ũyũ wĩnaguo rĩ, ũkindĩre wega, ũnengere Jehova Ngai. Ona kĩmwĩrĩ kĩu rĩ, ĩra Jehova Ngai, tungata na mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũhota Jehova. Twarana na niĩ ũrĩa ũkwenda. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩwe ũrĩgũtongoragia, na nĩwe ũrĩkwĩraga rĩu ũgũikara ũũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũikara. Atĩ beba yake nayo araugire ĩ thĩinĩ waku, kũringana na ũrĩa wĩigĩte Jehova Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe ũrĩthiaga rĩ, beba ya Ngai ĩ thĩinĩ waku. Ũguo na kũu wĩra-inĩ ũrathiĩrwo rĩ, beba ya Ngai ĩ thĩinĩ waku rĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩhota. Ũguo ndũkae kũruta ciugo na kanua gaku. Wekira wĩre Jehova Ngai, rĩu niĩ Jehova ndaingĩra gũkũ na nĩ niĩ nawe. Na Jehova nĩ egũkũhũranĩra, Jehova nĩ ekũmakiria. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ arĩ solo type yake ya gũkiria arĩa moĩ gũthiĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte mawĩra-inĩ magĩcarĩrĩria bitina yaku.
Nekure ndo maikare tewo, mana ako ziere maki ugati one komo nyiti diare umwana kioyo. Nioko nyiti diyo ni todu wa hinya wa mwere. Ni todu we hoke te mwere, mwere dole kono na bia itirate hizi ya do. Bia voti rekoto ira agote hizi ya, no koro we nasio, no iti goku hatora. Otare na kivoke agaide ime waku. Ni todu Jehova agaya roga ni ego gosare vya jaji. Na ni okuete jaji, advocate waku we nake. Kwa wadoka igu wa weo kemaka. We na advocate umekuete. Kwa tile wadu ono moke kwenye ya. Osio newe jaji waku jao baka ya kone kere iye. Rela oma nyoba waku. Oke venya ati irora ino kire kwena dena muna wea ine. Na ono wakinya nyoba ne waho rei wadimo. Ora wa terere. Osio toka nabe kwekira wea e. Okaba oka wa ofisi manager ne ara kwenda Jehova ngai wa mutuma eguko wakinyire tene no guthie orio waingira kuwira ini ucio ni guthie kurio waiira ki niki wiirete ugwo wenda kuwira ugwo ohoro makiria nidakumiri ndakwira wega na bae hau ya thimu uhure thimu na niku ni ukugia na uhi ni ukugia na uhi mukiriru gukiroya winabo tiga na uhi wa hinya wa pia kana hinya wa gicoka. Hiyo ni bure mbere ya Mungu. Utari na ngai thiini waku gutire kundu ungithii. Itora inene wikarete ri. Ni umenetwo muno gutire mundu ukwendaga. No niki gitumi. Ni tondu uthiaga na umwiri. No thaka uria winaguo. Uria ngai arenda wikare ri. Ikara uria ngai arenda. No tiga kurora kimwiri kiu giaku. Na nikio urona uranyararika kou. Ni tondu nduri na ngai thiini waku. Wewe na mwiri ucio urarora mwiri urarora uthaka wawona wehaka indo ici tukihakaga tondu niko cikiri okuo Jehova Ngai ni agituhete indo cia kwigemia atumia na no wega ni wega kwigemia ni tondu mutumia ri mutumia ni gwethaga na gethaga thagaga wewe thagathage o togu withagathagite thiini wa uthii ucio waku ri uthagathage nginya ngoro yaku. Na Jehova Ngai arikwa bararagia kuria guothe urithiaga. Ndurithiaga handu wina guoya. Riu more na ni athuire ri. Nguikara atia hau. Riu hari ari na matiendaga kunyona ri. Ni na tondu ndure na Ngai thiini waku. Serera Ngai. Na Ngai ni agwetereire. Na waringaringa murango gwake. Akoragwe oni. Akwiraga karibu sana mwana wakwa. Na Jehova Ngai ni aratwenda na ndararora uthaka. Na nikio raigua tukirwo twina viva ya Ngai. We urigagwo ati ungithie kuona wira atia. Ni kuri andu makoragwo menyararite muno. Winyararaga niki? Niki gitumaga wicokie? Ati no ni kuri angimaugaga ni kaba ingithira. Ni kaba ingikua. Riu guku ndaiyirire ati aca. Tiga gwicokagia. Ati tondu ndwathire githomo, ndwathire cukuru gutire githomo winakio thiini waku. Ugi ni Ngai uheanaga. Na ni kuyo na mena digiri. No ni tondu wina ugi wa kuma na iguru. Ukirite o wina digiri inya. Koguo ndukanae kwimena na ndukanae gwicokia. Wi muhuro wa riua. Jehova Ngai angiroka kwenda muno. Jehova Ngai angiroka kuhe ugi. Utwaranage utetagwo ugi. Gutire undu urikuremaga. Wi maitho-ini ma Ngai. Cuthagiriria Ngai tigana maundu ma guku thi ino. Jehova Ngai arauga ati ni urithiaga kuria wathii ugetikirika. Wira no nginyagia uthii na wone. Ni tondu wina ugi wa Ngai. No ti ugi wa o mundu. Ugi wa Ngai ni mwega muno. Wona waiga biacara. Biacara yaku ni guthira irathira riu. Ni urorete ukona ati biacara yaku ni ithirite piu. No ucio ngukwira no weru. Biacara yaku riria wona ni irathira ni werwo. No wona wehoka Jehova Ngai. Jehova Ngai ni egukana ni egutondeka biacara iyo. Ni tondu Jehova Ngai niwe wakuigire itura-ini riu. Niwe akuigite hau wigite biacara. Uguo menyaga ati ugi wa Ngai niguo uritwaranagwo naguo hindi ciothe. Na generation ino nini iyo niyo irendwo kwenja ikorwo ina ugi makiria. Nigetha mundu uria ukworotaga na kara kamwe amenyage ati eorotete na tutatu. Mwathani agocwo. Ni kuri na andu angi mangikuona tondu ni twekika thiini wa mucii ucio wanyu. No ni muciari waku
no kiugo kiria ekuruta thiini wa kanua gake ni kiugo gikuguturia we na we wa mbere wi mwana wa ngai ni ui ngai uria twaranaga nawe tuikaga wa gukira ni tondu kindu giothe kirauma thiini waku hindi iria wanyita mundu wa mwita ngui tutigukianirira muno hindi iria wanyita mundu wa mwita ngui umenye iyo ni mbegu i thiini waku koguo nduri na maciaro mega thiini wa thiini waku wa ngoro yaku ona kiugo giothe ungiruta thiini wa muturire wa ngoro yaku kiu nikio uhandite ucio iyo niyo mbegu i thiini waku na niwe rituthukaga gutiri hindi nikio kigiragia ndungata cia ngai cirugame haria kigongona-ini citurume no cirutururaga maundu mega kiugo gia gukuriukia we uguthirite ugatuika wa kuhona we uma murwaru ugatuika wa kuhona we ugukuite ngoro ukauga ni muthia waku waheo kiugo ni ndungata ya ngai ni uthiaga gigagucokia muoyo nikii kigiragia arugame haria kurume tondu mbegu ya kiugo niyo i thiini wake na kiria kirituthukaga thiini wake ni kiria Jehova Ngai amuhandiire gigaikara gigikenagia ngoro yake uguo no nginya agukenie oro nawe guikare ucanjamukite otake ni tondu ena kiugo ahetwo ena mbegu ahetwo nigetha akuhande thiini waku utuike wa kurugama na Jehova Ngai ndari hindi agagutiganiria nikio urerwo guikarage wega-ini wa Ngai tiga guikaraga nyumba thiini wa muthenya wa Sunday ni tondu Jehova Ngai augire atiriri ati niombire indo ciothe cia thiino na thiku ithathatu thiku ya mugwanja tuthie nyumba-ini yake tukamucokerie ngatho na tumwire Jehova wi mwagiriru na kiria ukugetha agacoka akauga atiriri kiria giothe ukugetha thiini wa nyumba yaku ri kiria giothe ukugetha thiini wa nyumba ya Ngai ri thiaga nakio kuria urithiaga na nigikuhonokia andu aingi nigikuhonia andu aingi nigigucokia andu aingi muoyo ni tondu kiugo kia Ngai gutiri kiugo gitarugamagia undu ona uriku kirugamagia maundu mothe thiini wa muturire uguo ngukuria muru na mwari wa ithe witu rugama na kiugo na nikio uguo Jehova Ngai akiuga ati kiugo kiria waheo thiaga nakio kundu guothe mahoya maria mothe wiguite thiaga ukiheanaga kiama giothe kiringitwo heanaga ni tondu ni Jehova Ngai ugite kiugo giake nikio kirigutongoragia maundu-ini maku mothe no ngukuhe maingi muthenya wa umuthi na ni njui ni tukwaria maundu maingi na ndumiriri nyingi ciguka thiini wa muturire ni tondu makwina maundu maritu generation ino ni nditu muno reke ngwire na nii ndiroria atiriri nari korwo no ndirandeithia hainisaidii nari korwo ni ndamenyaga nyingire hau maguta-ini mau ndiage na nyuage riu ni kuringira aria na nganyua ati korwo ni ndetikirire no riu njugaga nawe korwo ni ndoi na riu ndina miaka ino ndinayo niguo ndina ugi na nindirona uria ugi wa Ngai wunjikite na uria undongoretie nganjia kuria korwo ni ndakiui haria ha 20s no Jehova Ngai aranyumiriria akanjira mwana wakwa ndukamake ndi hamwe nawe ni tondu miaka iyo unjitikirite nayo niyo ndi thiini waku na niyo ngukurutira wira ukuru-ini waku na riu ngakira Ngai ndeithie muno tuike wa kurungiriria makiria ni tondu ni ndirerirwo wega atiriri ati hoyage Ngai iguru ria kiugo gikiheanaga ati ngarikiriria hana atia ndiramugia reke ngarikiriria ona kiugo giki reke ngarikiriria ona gukuitira maithori maya ni tondu niwe wanjikirire kuri andu mariraga ni undu wa maundu matari na kuria mari ugatuikaga ati wi wa kurira tondu ni uramenirwo kumenwo ni andu aingi maturite mamenetwo kwendwo ni andu aingi maturite mendetwo no wendo utaimanite na kwa Ngai no wa tuhu kiu ndigatiga gukwira muru na mwari wa ithe witu wendo wa Ngai niguo wa ma na niguo mwagiriru onawe urabanga kihiko muthenya uyu wa umuthi utari na ugi wa kuma kwi Ngai na ni wagiriirwo wire Jehova Ngai ni ndirenda ukiamba kumenyana na mwanake uria uramenyana nake kana mwanake ukienda kumenyana na mwiritu uria uramenyana nake
ngai uria ngai ti uria etehova ngai ri tondu nidirona mutumie mwire tuya e mwega ri tondu nidirona mwanake uya mwega ri enewe kiuga giakwa na jehova ngai ni egukwira e kana sa ogwo wimenyerera muno hindi iria ureka maundu ma guku thi ino ni agerera ngai mbere reke ngai aheanage uhoro ucio uhoro waku reke ngai agutaukagire agutauragire maundu-ini maku mothe reke ngai atwaranage nawe maundu-ini maku mothe jehova ngai angiro turirikana na tuike wega reke ituikire uhoro wa mahoya turokorie ngai tondu ngai ena hinya iguru ria maundu mothe na tuhoere maundu maya me werũ-ini ni tondu nio maingi na we wona waga kugaruruka ri werũ nduri hindi ukauma mbere yaku ugutura wonete buroko cirio mbere yaku no ni tondu waku guthii na umwiri ni urikoraga buroko ci mbere yaku na ndukihota kwiehereria buroko no ta uria mundu ena ngari uthii ukore thigari ni cigite buroko na ndungihothoka nyambo icio utarugamite na wona wageria kura ucio ni cio ingi ũguo ngũkũmĩrĩria kwĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wega gũkinya ikinya gwa ikinya nĩ getha jehova ngai ũrie ngai kĩũria na ũtangĩkorwo na mũndũ ũrakuonereria gatĩra ndũrĩ hĩndĩ we wĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota gwĩtaũrĩra atĩ ũhoro ũyũ kana nĩ mwega kana nĩ mũũru ũguo tuonaga maũndũ mothe nĩ kama kawaida mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ rekei tũhoe nĩ getha ngai atũhe ũũgĩ tondũ haha nĩ ũũgĩ kĩa ũũgĩ nĩ getha tũtuĩke a gũkinyanĩra na kũmenya kuona ũtheri thĩinĩ wa mbere itũ na kwehererio werũ wothe tũthiage twĩna ũtheri nĩ tondũ rĩrĩa kwĩna werũ mbere yaku ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ na no tũtũ koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ niĩ tũngũkĩte gũkũmĩrĩria na gũkũmenyithia atĩ jehova ngai nĩ araria ũhoro wa generation ĩno nini nĩ tondũ ĩna thĩna ũrĩa ũkwaga kũgarũrũka we mũtumia kwanja we mũtumia wagĩrĩirwo ũgarũrũke rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ kũũru nĩ kũũru mũthuri nĩ arathiĩ akarega kũinũka nĩ agĩthiĩ nĩ athiĩ nĩ anina thikũ igĩrĩ ithatũ ũgwĩka atĩa ũtarĩ na ũũgĩ wa ngai mũthuri na nĩkĩo ona andũ aingĩ maroka magatuĩka a kũrũa thĩinĩ wa nyũmba mũthuri waku nĩ agĩũka nĩ ũkorwo mwĩtĩte mũmaraya nĩ ũkorwo mwĩtĩte cigo iria ũkũmwĩta nake mũthuri ũcio tondũ ena ruo na ena hinya wa kũrĩa aumĩte rĩ he kũngĩauma ena hinya wa kũrĩa nyũmba ĩyo atuĩka wa kuma nĩ getha ũke gwaku nĩ egũkũhũra na mbara njũru biũ ona nĩ mũkũgera na nginya ngero ikĩo ũguo kwĩna andũ aingĩ maragerwo ngero na makagera na ngero mũthuri na mũtumia mũtumia kũrĩa akoraga mũthuri na akanina ciana ciake nake akeyũraga nake mũthuri kũrĩa akoraga mũtumia na akeyũraga na akoraga ciana mũciĩ ũcio ũgathira biũ nĩ kĩ mwatigia thĩinĩ wa nyũmba yanyu mwatwaracire kũrĩa igũrũ na mũgũtũra mũrĩaga tene na tene na nĩ mwanina muoyo ũtarĩ na ũũgĩ wa mwana mwana ndarĩ ũũgĩ naguo mwana ndarĩ na ũmenyo naguo na nĩ woya kahiũ nĩ wa mũnini gũkũmĩrĩria kũrĩa atĩrĩrĩ reke rĩrĩa oka reke agwĩte kĩrimũ na nĩ kwĩ mũthenya ũgakinya mũthuri ũcio kũrĩa ĩĩ nyina wang'ania kaĩ wakĩgire kaĩ watuĩkire kĩrimũ na we no kũmĩrĩria ũkũmĩrĩria ũmwĩre atĩ niĩ mũthuri wakwa rĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngĩkwĩra ĩ aa nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩrire ngai rĩu njĩraga ngai maũndũ mothe jehova ngai nĩwe ũkũteithia na jehova ngai ndarĩ egũgũtiganĩria ma nĩ ekũrũgama na guoko gwaku araugire wega nĩ akwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwake koguo we marĩtwo maku mothe na ma ciana ciaku rĩ ta manengerage jehova ngai na ma mũthuri ũcio waku na ndarĩhĩndaga gũtiganĩria nĩ tondũ nĩ akwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwake no gũkumbacĩria arĩ gũkumbacagĩria agakwĩra mwana wakwa wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya ndĩ hamwe nawe thabarĩ-inĩ ĩno na nĩ niĩ ngũkũrũĩrĩra jehova ngai arauga nĩwe stadi witũ koguo gũtirĩ mbara kana mĩguĩ ũrĩikagĩrio nĩ mũndũ ĩgokorwo ĩgakwĩnyitĩrĩra jehova ngai nĩ egũgĩtũhe ũũgĩ rekei twĩtie ũũgĩ nĩ tondũ ũũgĩ nĩguo wĩna hinya na gũtwarana na ndungata nĩ tondũ andũ ona nini mena thĩna mũingĩ na ndiũĩ ingĩhota kuga atĩa niĩ nĩ kũremwo ndĩraremwo nĩ kuga nĩ ciugo iria mete kuga nĩ gũtuthũka itatuthũkĩte makĩria na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuthũka nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire gĩkĩ no kĩambĩrĩria gũthiĩ no tũgũthiĩ koguo eterera ikaraga oro hau ithaa-inĩ rĩrĩ
reke ya tu hei nya oge na tu hoti dia ohon wa kwa ya kiwa mkili tu ni hea naga nige na tukina apere na kukura dhili wa meshiria kwa tu nime shiria matakuleke na wana makura ni uko naga yulia kukweke kei tuho wikia uge dhili kwekai itarewe gatu hoe ona ewe idaidani ya dhili wa musi waku wewa ikuwa kiboke ina waikuwa teno wa utio kie magoro inewe tegai kie tulie maru vire gai atuite wa kuguteithia muru na iroto ciaku cituikage cia gukinyanira riria ngai weta ngai niari gutumagira muraika waku na no kinyaga kuoe agakuhe ugi wa muturire uria wina rekei tuhu na ngai niagututeithia na niagutuika wega na niagutuika wa gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa miturire ĩno tondũ miturire ni mĩingĩ ni hau kinyĩte ni njũĩ na ndĩna ũgĩ wa kũigana ndĩna ũgĩ wa kũmenya atĩ ũrĩa mũciĩ wagĩrĩirwo nĩ gũika Urabi mwio na kai mwio kwa wakare. Kei kuhoe, nige tabi ya kweke wea. Papa, tini wali tole jesu, toka bere ya kuku kwa parali na kukuti. Yana kukwela kwa mwagana we mwagi na kifawa. Toka kukunegera mwana keo na mwile tuyo mwadhani. Generation yenu leti tu mwana uja obano uke. Kira mwadhani kutilo kwa mwili tu mwadhani. Nituwa kwa mwadhani ya pende kukora kwa na wero dhini wa pere ya mwadhani wa musi wa mwadho. Noche opa kai wei kate wendo ya ukaka kwehe ya wero siyo kai. Ugo kaiga kumona ugo siro kushokelea. Mutumia wote udikire hile generation yeno. Oro wa generation yeno dito. Mito tukui na maudu maike marito. Anake na airetu. Mena maudu maike maradimaka mahekesa. Tuanaka uhoro la hoyo moru uka wakoro wa madenyo wa meshi yeno muadani. Jehova siya na isi neikoro kambia mesi ya okai. Na nigosa na niano uhoro wa kuja wa mutura muwe okai. Kuma mwote ni mabu hati ni mewe tiki uhoro wa kukai. Nitoto kule na ike matikile ile nane maiku wa kiboga yike Jehova. Ugo tuika wa kwa kaka rosi yaona mesiri ya mao Jehova kai. Haruro kamo zene wa wawo mwote dhidi wanyo peno ya mwana keo na mwile tuyo kai. Tuika wa kumasoka nere ya tatu suwi muadani. Masoka nere ya tore ya kuko isoka na gere ya tu suwi baba. Utuika wa kumazote kila meshi yao Jehova kai. Matuga kumatuga nitoto wekai wa hida yike baba. Haruro kame kio tara ukwada dhidi wa mwusi ukai. Nani okuwa nekana dhidi wa mwusi ukai. Awa mwuru kumagada wekiri dhidi wa mwile tuyo Jehova kai. Aga tuka wakua na tenoa ya barari ya Jehova kai. Kwa mwenye hiya bere ya kumuadhani. Reke ya kemiye na jira muadhani ya konaga ya ahano takana. Reke muadhani ya katika wakua ya ona maudu maigoro Jehova kai. Neto bibisha Jehova wa igate rere. Ate nyoroka kukarurani ya Jehova kai. Tukareke matumio wa karibu na ati ya weka. Tukareka keo ya siyoge na rekolone doe. Na rekolone dadi kere ili ya kibobe ya kumuadhani. Reke teka neo ya siyoge si muadhani. Reke ikira wega ine wakuja wa mutura mweo kai. Atuke wa mutura na ganawe mahide ini mwadha baba. Neto nuwe kai wa ihita reke Jehova kai. Reke atika kakua na oza kore wende ide wake muadhani. Reke atika kakua na gesoka kiri ya ena kio mwana kio mwile tuyo. Neto nuwe Jehova kai niokete. Nego kolilika na kolilikara. Reke odato mwaha mudanyo wa omode. Neto nuwe Jehova kai niya kolilikanete we. Aweke otaole Jehova kai ya reda. Karolo kamuto nilioe waku we. Tia kuona maudu maade ino kai. Neto nuwe Jehova kai niya rarora koda. Atindi unamura kari ya kuto ile ile waku. Nani kukodaida ni mwaka kukodaida. Akwe na ugaruro kamu wana kioyo. Akwe na ugaruro kamu ile tuyo. Tikana na kire kemo uko waku. Nitoto ki uneza waka yu kuhete. Nani kio kako lirika na mudenya wa mwode. Akwe na tuke waku ugaruro kane todwa na hile goro ya maudu mwode. Moro na mwore wa ide vito garoro katuwe de kai. Jehova kai ya rugomwe de Jehova kai. Netodu nigo kao ketele uko ikera. Kende wa musio siyo waku kai. Tukare kio kia akore kwe na maudu moru. Tukare kia akore kwe na aduma kou. Netodu Jehova kai ya uka akore aduma. Kale hede kikira dine wa musio siyo. Ah netodu nigo kora kwe na madena maike. Weo tigiro na moduri waku kwe na aduma. Ate moduri ne tigira kutine kani ya rosine. Menya ate moduri usio wana. Wete kia kai mothuri ucio ni aroka ahorerete kai ni tondu ni kai ukumwatha Jehova kai ni tondu wewe na kai thiini waku no wire kai atiriri Jehova mutura muoyo mothuri uyu wakwa uka muthenya wa umuthi akiikira na murakwa uyu Jehova ni ndirenda kuona uhotani waku kai ni tondu ni wahe Jehova thi mucii ucio waku wamwira kai ni ndakunengera muturire wa mucii uyu na Jehova kai ni agukuririkana Nitoto wale na hinye igorore ya maudu mwote. Kena gyo ni uhono wa kai. Kena gyo ni kibo kia kai. Wa mutumio ya mwona kioyo.
haria waiguheraheanwo kiugo kia ngai ngitaga guthikiriria mwana uyu ni tondu ni ngai ukuhete matu macio na kuria mugurageria guthikiriria no ndaraigua no ngai ni akuhete matu na agakuhe maitho no ndarona nikio ngai nikio uhete ngai nigetha akuhe maitho macio nigetha akuhe matu macio tuika wa kwenda ngai tuika wa kumenya ngai uri endaga aikara muturire mwega aikaboria ngai akuhete ugemu thiini wa nyumba yaku menyaga ati umugemerie muturire-ini waku agemia ngai thiini wa ngoro yaku ni tondu ngai ndari kindu arenda ngai arenda ngoro iyo yaku ni we ubatarite thiini wake gutiri kindu ona bata nakio nyumba cia ngoroba ni akuhete agakuhe ciana njega agakuhe ngari no icio ciothe arauga ndari kindu arenda ena bata na ngoro iyo yaku nikio kigiritie ii nikio kigiritie utuike wa kwenda ngai uyu ii nikio kigiritie utuike wa kumenyana na ngai waitu nyihanie ngai tumenye maundu maria urathie namo ni jehova ngai uronia awathie wijega ni jehova ngai uronia no ti mundu wa guku thi ino ni tondu we wi mutumia hindi iria wathie wijega aa ni kuria andu urakenia andu uriri no jehova ngai ndarakena aa jehova ni we ukuhete aa maguta mau wihakite ni getha utuike wa kunyoroka ni getha utuike wa kwendekana aa utheko ucio ni ngai ukuhete o muru na mwari wa ithe witu garuruka muthenya wa umuthi ni tondu ngai ni aritie wigarura tu ni tondu ngai ena hinya iguru ria maundu mothe atuika wa guthii na mithiirire yagiriire muru na mwari wa ithe witu tuika wa kumenya jehova ngai ni arorete uthiu waku na wake ni muranite na jehova agacuthiriria ngoro iyo yaku akona ni wagiriire agukorwo wina uthaka ucio wi naguo na agagubandika uthaka ucio anikio ndirakwira wega ati garurira tu garuruka tu ni tondu ngai ena hinya iguru ria maundu mothe wiwinyihie makiria ya mothe makiria ya maundu mothe tiga kuthii ukirahaga barabara-ini na ni tondu ndungihota guteithia uria ungi ri akunikirie ukaremwo kunikirie ni mwega atiga guthii wiyanikite kuri andu tiga guthii ukimonagia ati wina mbia mbeca ni cia guthira guku muhuro wa riua andu rona wega ukamenya ati andu wonetio for example ya maundu maria mathirite ihinda-ini riri uguo we withuthurie ngoro yaku na meciria maku kumenyora guikarania na ngai uyu kumenyora kurutira ngai wira ni tondu kahinda no gaka wina ihinda ria kwaririo a muthenya no uyu andu ui kana rucio ko kana ndumiriri ingi uguo ingira thiini wa hau ureyonera ugaruruke wiikirie ciugo icio thiini wa ngoro yaku uciikire thiini wa meciria maku wiurie hihi-ri ni atia niitikiire ngai nikii kiratumire nyume mundu uria ungi nikii kiratumire ndimunyarare oro uguo tuhu menya ngai ni arenda wethuthurie ngoro yaku na nikio arehe ndumiriri ino muthenya uyu wa umuthi utuike wa kugaruruka muru na mwari wa ithe witu cenjia mucii ucio waku cenjia muturire ucio waku nigetha ciana ici urarera nacio cikure na uria uhana cikurora uria wiikaraga cikurora uria wihumbaga ni gutuika cia kwagirira muturire-ini uyu muru na mwari wa ithe witu ndoka muthenya wa muthi gukumiriria nawe uritwo ni hinya ona muturire waku ni guthira urathira jehova ngai arauga ni agucuthiriirie we urona muturire waku hatiri na bario jehova ngai ni okite gugwikirira bario ni tondu ni werũ wi mbere yaku jehova ngai ni arioga ni aroka gukwehereria werũ ucio ndukae kuigua ukimaka ni maundu we utararĩ na sukuru fisi wetereire ciana cingatwo-rĩ jehova ni okite kweheria werũ uyu sukuru fisi ni ukumiona wona wehoka ngai we muthuri waku agarũrũkĩte rĩ ũrarigwo karĩ kĩ gũthiĩte rĩ jehova ngai arauga ni aroka ni werũ arauga ni okĩte kũweheria werũ ũyũ ni tondu ni agũgũthondekera mũtũrĩre ũngĩ mwerũ aũgũikĩra wega-inĩ wa ngai aikara wega-inĩ wa ngai twarana na ngai kũrĩa guothe arenda ũthiĩ amwathĩkĩre mũthenya wa kiumia rĩ thiaga nyũmba-inĩ yake ũgathikagĩrĩria kiugo ana nĩgetha werũ ũyũ ũtuĩke wa kwehera jehova ngai nĩ agũgũcũthĩrĩirie jehova ngai nĩ arenda ũgĩ waku jehova ngai nĩ arenda
mathino ari ngokokorie ni maundu ma iguru we mboru na mwaro wa ithe witu arekereria kai maundu mothe we wina mundu wi njera ni urigitwo uria ungika ucio no weru ikara wega-ini wa kai uthaithe jehova kai aroanaririra kigokona atuika wa kugaruruka ni tondu wina weru mbere yaku na nigetha kai erie weru uyu atuika wa guthi kunyiha tuika wa kuonana na ndukatha ya kai we wanaruma ndukatha ya kai we wanamenyororia umenye ni wekirire weru mbere yaku ni uraikirire we no ti ndukatha ya gwikirire ni tondu ndukatha riria wameumire ya gwitiria ugi anagigwitiria kumenya na gikwira nekira kai uyu tuika wa kumugarura no ni uthiite na mbere na kwaria ciugo ingi no jehova ngai arugatiriri maundu mau mothe makurumiriire-ri ni uragurikiriire uguo nyitanira na ngai umenye uria wikite na mucii waku ni ugutuika wa kwagira mucii waku ni ugutuika wa kurugama ni tondu ngai ari na hinya iguru ria maundu mothe ndagwitiria ugi wa meciria ndagwitiria ugi wa ngoro ni tondu ngai e mbere yaku ngai ni agucumbiriirie na nikio uga wega atiriri ati tuiria ngoro yaku ona meciria maku nigetha utuike wa gutaukwo uhoro wa ngai ni tondu Jehova ngai ena hinya iguru ria maundu mothe rekei tutaukwo ni maundu ma ngai rekei tutaukwo ni hinya wa ngai uria wikaga rekei tutaukwo ni maundu maria marendekana ni tondu Jehova ngai ni okite gututhuria ngoro iria ciothe cimwendete ngoro iria ciothe imwihokete we wihokete ngai Jehova ngai ni aroka na ni agugucenjeria muturire mweru Jehova ngai ni aroka ngoka gukwambararithia hinya wa ngai ngoka gukwira ngai uria endaga ngoka gukuhe ugi wa ngai ni tondu uyu ni ugi wa ngai kiratu kiu wikirite kiu urona ta gitangiuma kuguru gwaku githie kwa mundu uria uki menya Jehova ngai ni okite menyerera gitikae guka kurutwo gitwarwo kwa uria unyururagia ni tondu Jehova ngai ni arenda Jehova ngai ni arakaritio niwe ni tondu ni uranyururia ciumbe ciake na ndu ndu uramekira no ni unyururia uramanyururia Jehova ngai aratuga ni okite ngekuigua guconoka niwe na Jehova ngai araiga ni egwika maundu ni egutura etagwo ngai uguo menyerera muno Jehova ndakae kwigocithia nawe ni tondu Jehova niwe kwigocithia na andu aria maramunyururia ni tondu kiu winakio niwe wakunengereirie na ndari hitikie ndari rutha hoire ati ndahoire rutha kwi mundu wa thi ni getha akunengererie no gukwenda kwendire urauguo tuhu Jehova ngai ni okite akumenyana nawe makiria we wenda kumumenya ni kuri marauga ni ngwitikira riu itikira makiria we urauga na ngoro no wiki uria ngai arenda itikira makiria na to umuthi tu tura witikirite hindu ciothe na Jehova ngai ni egugwika maundu manene na mathe kumiriria kwira atiriri muru na mwari wa ithe witu kenagio ni maundu maria Jehova ngai agwikiire no utigage gukenio ni maundu ma guku thi-ino we uthuketie mucii waku na ciugo cia kanua gaku Jehova ngai ni aroka gukugarura muthenya wa umuthi wona watuika wa kumumenya wee ikara hau wega-ini wake ugaruruke we muru na mwari wa ithe witu wikire ciugo cia ngai thi-ini waku uciikire thi-ini wa kanua gaku na ngoro yaku na meciria-ini ni getha ngai atuike wa gukuririkana we urathiirwo kuu wira-ini wandikitwo Jehova ngai arauga ni okite gukwehereria wera ucio koguo ndukae kuigua kimaka bata ni wite ritwa riake bata ni wite ni witie hinya wake ugutongoria ugikinya wira-ini na ni ugukora kwina ugaruruku na ni ukucokeria ngai ngatho ni ukwambararia ngai ni tondu kwina thimu ihuritwo aya kwirwo rucio ndukanaingire wira no Jehova ngai auga ni aingirira igũrũ ria thimu iyo na ni ugathie rucio na ni ugatuika wa kuingira wira ni tondu hinya wa ngai ni ugukorwo ukinyite muthenya wa rucio ukiuga ukinye ni ugakora mugambo wa ngai ukinyite ni tondu ngai ena hinya igũrũ ria maundu mothe akiuga ni wamwitikira no nawe umenyerere ati kiugo kiu auga ni wa
mwitikira mukae gucetie ni undu wakio menya Jehova Ngai ni agutura kuririkanitie ati we no waugire mihitwo wehita ndukanae kugaruruka uria wehita kwi Ngai ni tondu mihitwo niwe arakuria mihitwo uria twehitire tukirugama wega-ini wa Ngai hindi iria wauma wega-ini wa Ngai ni yaria andu a Ngai ni iracoka igakuria hindi iria wauma wega-ini wa Ngai wathii mukira uria ungi Jehova Ngai ni arikuragia na ni ukaremwo ni gucokia ni tondu Jehova Ngai ni arikuria kiuria na ni ukaremwo ni kumucokeria anja Jehova Ngai arauga umwitikire na ni agugwitikira makiria Jehova Ngai arauga ndari hindi agagutiganiria nikio twarugama ihoya riri Jehova gutura muoyo igurũ ria generation ino mwathani ni tondu ni ingihitie maundu thiini wa meciria mao na ni uroka ni ukugarura generation ino Ngai ni tondu ni mekwitikira uria mahana ni mekwitikira gwitheria na kwinyihia ni tondu icio nicio Ngai arenda kwinyihia na kumwitikira thiini wa ngoro yaku oho na meciria maku thiini wa ritwa ria Jesu Joka muthenya wa umuthi ngikuneana kwi Ngai njira Ngai atuike wa gukwambararia thiini wa muturire waku no utige kwiambararia na mwiri ni tondu mwiri uri kundu ga gutwara na mwiri ugathii uri we ugathii no utuike indo cia muthua na nikio twegwo wega mwiri uyu ni mahua mwiri uhana ta kiro Jehova Ngai ndukareke uitike ni tondu wona waitika-ri irio ucio ni ukuaga uthaka ucio ndukawona Jehova Ngai nikio arenda utuike wa kurimira utuike uitiririe maĩ turawitiririe muti ucio waku maĩ nigetha kiro giaku gitikanaitike nawe utuike wa guitika Jehova Ngai ni agwetereire akurugamirire maundu-ini mothe akuria njera ni agukurugamirira kuria wigiriirwo igenyo ni arugamite nawe akuria nduma yukite ni aroka kurehe utheri biacara iyo yaku ithirite ni aroka kumirugamia ringi uguo ndukaigue wina thina ni tondu Jehova Ngai ni okite niwe waheana uhoro uyu ni kuga ugite ni ndumiriri aneana nawe utuike wa kugaruruka ni tondu Ngai ari na niĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ we wĩtukanĩtie na maũndũ ma thĩ ĩno we ũrerwo atĩ nĩ kaba gũthiĩ gũkũ nĩgetha Jehova Ngai nĩgetha ũtuike wa kuona njĩra Jehova Ngai arauga wega we wagarũrũka nĩ ũndũ wa mbia iria Jehova akũhete wacitwara kũrĩa wacitwara nĩgetha mũciĩ waku ũtuĩke wa kũgarũrũka nĩ ũgũka na nĩ ũgũtukanĩrwo nĩ maũndũ mau wathiĩ wagũra nĩ tondũ wa magũra na mbeca na kwa Ngai gũtirĩ kũgũra na mbia Jehova Ngai arauga wega atĩrĩrĩ atĩ ũmũturĩrie maru nĩ agũkũgarũranĩria mũciĩ ũcio nĩ agũgũthondekera mũthuri ũcio nĩ agũgũthondekera ciana icio ũguo ũtuĩke wa kũmenya atĩ Jehova Ngai nĩwe kiugo kĩa mũico no kũrĩa wathiĩ kũgũra na maũndũ moru kwĩna andũ maragĩra magongona moru kwĩna andũ marathiĩ kwago kwĩna andũ marathiĩ kwa Jehova worship nĩgetha matuĩke a kũrũgama no ũmenye atĩrĩrĩ atĩ kũngoma no nginya ũkaarĩa indo cia koma ũguo no nginya ũmenye atĩ thogora ũyũ no nginya ũkaũrĩha no kũũrĩha na njĩra nditũ mũno no kwa Jehova Ngai gũtirĩ mbia ũkaruta kwa Jehova Ngai no maru ũrĩturagia na Jehova Ngai agagũthikĩrĩria na agakwamũkĩra na agakũhingĩria ũrĩa wothe ũrenda ũguo nĩ kaba kũmenya atĩ kaba kwa Ngai atĩ nĩ kaba kwa Ngai kaba kũũrĩra kwa Ngai nĩ tondũ Jehova Ngai augĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ araingĩra gwaku na nĩ arurugucania maũndũ marĩa mekuo indo cia iria umbĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai nĩ araciumbũrania na nĩ igagũciirithia ũguo wee nĩ wĩneane kwĩ Ngai eheria kĩrĩa kĩ nyũmba yaku gĩtagĩrĩire Jehova Ngai nĩ okĩte kũgũthereria mũciĩ Jehova Ngai nĩ okĩte kũgũthondekera wona wa mwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai arauga nĩ okĩte Jehova Ngai nĩ akenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũkuu wa mũguwe nĩ wagarũrũka ũmũtungatĩre ũmũrutĩre wĩra ũrĩa arenda ũmũthiĩre maũndũ-inĩ maku mothe Jehova Ngai ndarĩ hĩndĩ akarega gũgũthiĩra maũndũ maku mabataro mothe ũrĩendaga nĩ ũrĩkoraga Ngai akũhingĩirie nĩ tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe ũguo tuoka kwĩneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ tũkũmũrĩtie kĩambĩrĩria Jehova na nĩ arĩkia gũtũrĩhe kĩambĩrĩria kĩu na rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria Jehova rĩu nĩ kũmũrongoria tũramũrongoria tũkĩmenya atĩ hinya wake wĩna hinya igũrũ rĩa mahinya mothe tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ we wĩna ndwari thĩinĩ wa mũciĩ waku
Mita kwera wega we menyerera wega. Ni tondu ucio ni wero we mbere yaku. Na Jehova Ngai ni uga ni okite kwananga mirimu iyo. Ni uga ni okite kuhonia mirimu iyo. Bwana wa mwihoka. Ukunywa dawa si na Jehova Ngai waku. Ni ukunywa dawa icio gitaga Ngai. Na ni ugutuika wa kuhona. Kuri na andu angi mataramenyeka mirimu iria menayo. Kuri na andu meretwo ni ndagitari ati uyu niguo muico waku. Kuri na mundu weretwo ati wathiithie ta ati no guthira uguthira. No wona wehoka Jehova Ngai. Arauga ati ni okite. Ni egutura thiini waku. Ni egutura agutungatite. Egutura aguteithitie. Okinya muico wa maundu maku. Okinya muico wa muturire waku. Ni arauga ni eguka gukuhurithaniria miaka yaku maita. We uhorete okorwo ni ira. Jehova Ngai auga wega atiriri. Ni egoka kuhurithaniria miaka yaku maita. Ni egoka gukuongerera miaka ingi. Uguo ucio tiguo muico waku. Murimu ucio tiguo muico waku. Ucio ni werwo ta Ngai. Na ni egukwehereria werwo ucio. Ni tondu ni kwaria aritie. Ni tondu ni kuuga augite. Ucio kiu ni kiugo giake. Kiu ni kiugo kia ndagitari. No kiugo kia Ngai ri. Kirauga ati ni ugutura muoyo. Kirauga ati ni ukuhona. Na ni ugutura miaka miingi. Ni tondu wehite urauga. Ni ukutura ndungatagira Ngai. Wona ndahona mwiri uyu. Wona mwiri uyu wakwa wagia na hinya. Na nikio Jehova Ngai arauga atiriri. Ati ta Jehova riria wina nyama njigu. Hindi iria urahota kwaria ri. Ai ta Jehova Ngai. Athaitha Jehova hindi iyo. Riria arakwira thii kuna. Riria aragutuma. Na ugatuika wa guthii. No hindi iria wi gitanda-ini. Jehova Ngai ndakenagio niwe hindi iyo. Atuika wa kumwetherera. Tuika wa kumwitikira. Riria wina nyama njigu. Na Jehova Ngai ndarenda agagutiganiria. Ni tondu ni ukunyita ithenya riri. Ni egutuma guthii ugeke maundu ma Ngai. Ni egutuma kundu guthinikanite. Ni egutuma kundu gutari na thayu. Ni eguthii kuhoyagira andu aria angi. Ni eguthii kuninaga maundu moru. Uguo Jehova Ngai ni arakuhuthira. Arauga ati we ni chombo chake. Na atakutumia vile utamwambia. Kama unataka kutumika na Mungu. Kama unataka Mungu akutumikie. We mutumikie vile naye akutumikie. Na anakuja. Jehova anasema ndiye barabara na ndiye mwisho wa dawari. Kwa hivyo jua vyema Mungu ako ndani yako na atakutunza, atakutunza vile wewe unataka. Kwa sababu kuna njia kwa Mungu, kuna njia kwa Mungu, kuna mengi. Ukitaka kubadilishiwa maisha, ingia kwa Mungu na utamuona akiinua mkono wako, mkono wake akisema ni wewe na hakuna mwingine, na ni Yehova tu yako ya gwothe orenda. Ni tondu ni ehariirie, ni aragutumira njira, ni aragutondekera maundu mega. Ni tondu ni okite, ni agugwika maundu manda. We wona Ngai ta atakui. Jehova Ngai ni akumenyete. We uriganite Ngai ta ariganiirwo niwe. We ni uriganiirwo ni Ngai. Ngai ta riothe aturiganagirwo. Jehova Ngai atwendete muno, nithuĩ tũriganagĩrwo nĩwe. Ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndakũrũgamia wega-inĩ wa Ngai. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ, mũtũrĩre waku wewe mũrũgamie mũthenya ũyũ. Rũgamia Ngai mbere yaku thĩiniĩ wa ciana icio ũrarera. Rũgamia Ngai acirere, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩoĩ kũrera ciana iria itarĩ na mũreri. Jehova Ngai nĩoĩ kũrũgamia mĩciĩ iria itarĩ na mũrũgamia, nĩgetha egocithie. Ũguo ĩtĩkĩra Ngai na nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩwe watwĩkĩra ũũ. Nĩwe waheana ciugo ici Jehova, nĩwe waria mũgambo ũyũ Ngai. Ndagĩũka gũgũcokeria ngatho Jehova, cokagĩria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩkĩo ndĩramũcokeria ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũmũrĩtie kĩambĩrĩria kĩega na nĩ arĩkia gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ũguo Ngai gakumo na ũgoci-inĩ cia Ngai. Kuma na ũgoci wa gũcokerera Baba thĩinĩ wa mũthikĩrĩria athikĩrĩria yothe mathikĩrĩirie Ngai. Niĩ ndingĩhota kũmambararia, no we nĩ ũkũmambararia na hinya waku. Jehova Ngai, nĩ ndĩrona ũrĩa mena wendo wa gũthikĩrĩria. Jehova Ngai, ũkĩra ũmagarũrĩra arĩa mena mathĩna mau. Mũndũ wothe wĩna maũndũ mau twagweta, ona marĩa tũtanagweta, wetuĩke wa gũtaũkwo, ũmenye werũ waku nĩ ũrĩkũ. Na Jehova Ngai nĩ egũkwehereria. Ngamwĩra nĩ wega Jehova, igũrũ rĩa mũthikĩrĩria ũyũ, ona ũrĩa wothe gũcubscribe-rwo atuĩke wa kuona ndũmĩrĩri ĩno, nĩ aheo ũrĩa ũngĩ, nĩ atũmĩre ũrĩa ũngĩ, nĩgetha akorwo ena hinya, nĩ
mũciĩ waku agĩkwenderi ũcio akĩmenyaga atĩ nĩ wĩra waku akĩmenyaga atĩ no ũkaruta wĩra ũcio koguo ngai nĩ arathiĩ na nĩ arũkũrũgama ithenya rĩaku na nĩwe ũkwaria thĩinĩ waku koguo cigo ciothe ũkũruta na nĩ akwĩra wega atĩ ndũgathiĩ kwĩyarĩrĩria we tuĩka wa gũkira weterere jehova ngai ena inĩgũrũga maũndũ mothe nĩkĩo ndamwĩra nĩ wega baba thank you jehova thank you mũrungu mwega nĩ tondũ wa mahinda maya na mathaa maya ndakwĩra ngumo na gwoci gũcokerere baba nĩ tondũ nĩ weka manene na nĩ waria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku baba na rĩa mũrũngũ ndawa na ndarĩkũmbĩkia mũthikĩrĩria wa Exodus TV coka gũkwĩra wĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma ngai mũthenya wa ũmũthĩ inyuothe mũthikĩrĩria ũmũthĩ ndikũhota kũmũgeithia nĩ tondũ wohe kiugo kĩrĩa kiuma thĩinĩ wakwa na ndatuĩka wa gũgũkinyĩria no nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia ngai wee wende ngai ũtũrĩre ngai mũtũrĩre-inĩ waku wothe tũra wĩikarĩte wega-inĩ wa ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgĩcemanagia nao no nĩ gũtambũra andũ maigana ũna ndatambũra wa pasta witũ o harĩa arĩ na bamĩrĩ yake na ndatambũra wa njuge o harĩa arĩ na wacirwe kũrĩa gaciĩ na ndatambũra wa kebini harĩa arĩ na ona nginya wa njuge harĩa bamĩrĩ ya wa njuge nĩ ndamĩgeithia harĩa na twagatha ngai inyuothe na twa mũcanga ona itũra rĩake mbĩ ya irũngũ na akahiga inyuothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa mwage inyuĩ generation-inĩ ĩno akahiga irũngũ tuĩkai a kũgarũrũka nĩ getha mũkĩrũgamia mĩciĩ yanyu jehova ngai nĩwe ũkarũgama mĩciĩ-inĩ ĩyo jehova ngai nĩ akũmwĩka wega tikĩriganĩrwo kũgeithia andũ othe a imanueli arĩa othe matia kanitha wa imanueli nĩ ndamũgeithia inyuothe mũraĩndorera ndamũgeithia na ngeithi cia ngai na makĩria ya mothe ũsubscribe thĩinĩ wa YouTube hau nĩ kũu nĩ kuo ũgũtokora tũikarĩte na nĩ ũgũkũra thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũgũtuĩka wa kwamũkĩra kĩndũ ũgũtũra ũrĩagĩra mĩaka-inĩ yaku yothe na ciana ciaku bamĩrĩ yaku ndakũmĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa ngai ngĩkwĩra atĩ ũsubscribe thĩinĩ wa YouTube oro rĩngĩ Facebook nĩ tũkoragwo kuo na YouTube rĩu wenda gũtuona makĩria ũkũsubscribe YouTube kũu nĩ kuo tũrĩ na ngai wa muoyo nĩ egũgwĩka wega na atuĩke wa gũkũgarũra na ũkĩenda makĩria ya hau nĩ ũkũhũra namba ĩ hau ya thimũ nĩ tũgũtuĩka wa kwaranĩria na nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimĩka harĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũgũtuĩka wa gũcokwo nĩ thayũ na ũtuĩke wa gũcokwo nĩ thayũ na mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũrũgama na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ngai wa muoyo akĩrwo gwĩka wega na akũhe wendo na mbeo ya thimũ ũkĩigua no ũigue na ũkũgũrĩra ndungata ya ngai tũmaĩ ĩyo nĩyo tũhũthĩraga ĩyo noyo ũngĩhũthĩra ũgũrĩre ndungata ya ngai tũmaĩ na ngai wa muoyo nĩ egũgwĩka wega wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkĩrania atĩ Jehova Ngai nĩ egũtũgarũra nĩ kwendete wĩikarage hau we mũthikĩrĩria ndĩrona ndĩna macabiki maingĩ mũno wĩ wa mwakĩke wega na andũ andungĩaga na nda ndamũgeithia mũthinyũbe na ngeithi cia mwathani na wakarĩa hau arĩ kĩambĩa nĩ ndakũgeithia wothe ũkuona ndũmĩrĩri ĩno nĩ asubscribe rĩa ũrĩa ũngĩ nĩ getha ũrĩa ũrĩkwo nginya atuĩke wa gũcokwo nĩ thayũ wĩ wa mwaro gwĩka wega na agũtĩĩre kũrĩa kũndũrĩte